Ciama cia mathako gũkũ bũrũri-inĩ nĩ irabatara gwetha njĩra ingĩ cia kũingĩria mbeca nĩguo kũhingia mabataro macio, no ti gwetagĩrĩra kĩgĩna gĩa thirikari gika tu thutha ũcio kwaga umithio o wothe mangĩonania. We must be able to plan for these meager resources that we have. They are not adequate. And you know what? Resources from government will never be adequate. Kũringana na Amina, kĩgĩna kĩa mathako kĩrĩa kĩrutagwo nĩ thirikari ti kĩiganu na gũtirĩ hĩndĩ gĩkaigana, na kũrĩa rĩu minista ũyũ orĩtie atongoria ciama-inĩ ici kũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩarutwo nĩ thirikari na njĩra ya ũigĩrĩrĩki. You know, just including broadening your sponsorship deals with the corporate sector, organizing sports clinics, for instance, seminars, coaching courses, as a way of generating additional income. Oroho, atongoria ciama-inĩ ici nĩmorĩtio kũiyũkia ũiguithanio na njĩra itiganĩte cia kũrehe thayũ, kuona atĩ ciama nyingĩ cia mathako itũragia njetũkano na wagi wa ũthii wa nambere kumana na atongoria kwaga kũiguithania. If you disagree, let us always keep one thing in mind, that we are all there to help those sports people develop, grow and serve all of us as a country. Kĩgomano gĩkĩ kĩratabanirio ĩrĩ ta njĩra ya ministry ya mathako kũiyũkia maumĩrĩra na mendekithia ma ũthuthuria wĩgiĩ ciama ici na ũrĩa cingĩranaga na nyiti itemi ihonge-inĩ itiganĩte cia mathako gũkũ bũrũri-inĩ, na gĩũkĩte o rĩrĩa atongoria ciama na athaki makoretwo magĩteta gũtiganĩrio nĩ thirikari. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Shohi wa Ithebeth. And